Ũhũthĩri wa ndawa thukuru-inĩ cia sekondarĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na ũhotomu wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo. Rĩu thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa thukuru-inĩ nĩ wathira. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa airĩtu wa Sigore na St Patrick Iten, Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed nĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra ũigĩrĩrĩki na mĩtugo mĩega nĩ yatũgĩrio mathukuru-inĩ. As a ministry, disbursed a total of 6 billion last year towards construction of classrooms, of laboratories, sanitation facilities, and hostels. A commitment that is in line with His Excellency the President's vision of 100% transition from primary to secondary school. Nĩ augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ yaheana gĩthomo kĩrĩ na kĩguni harĩ mĩtũrĩre ya arutwo. We have the resources to keep them in school, and therefore we must find them. We do not want any of our children to fall through the cracks. The intention was to leave no one behind. Gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Togos augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ wongererekete mũno kaunti-inĩ ino, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩthomo kũhotoma mwena ũyũ. And yesterday we had a lengthy discussion with the Nakata team led by their chairman, and we agreed that all of us will work together. And remember, these schools, where they get drugs, they come from the community. So we also need the support of the community to support us. It is the responsibility of everybody, the parents, the teachers, the administration of the school, but also the Ministry of Interior to work together as a team. And we as leaders are going to do everything possible to ensure that sensitization is done, to ensure that all the schools succeed. Minista nĩ araheanire milioni 15 kũrĩ mathukuru maya merĩ nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.